Tenya wa umuthi ni rucini rwega turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gutwarahura thayu tugukorwo tukianiria na atongoria athure thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Mheshimiwa Hassan Gaswe une MC wa kuria Gatanga udumwe na Mheshimiwa Rija Njoroge kururia nake no wa kuria biashara woda tugukorwo tugikianiria nao maundu maingi mathiite na mbere muthenya wa ira nirio soon kwarerirwo akione murango uri arakingirire no riu kuma arakiumire na maithori tuko tukiria ndeto yo no mbere nene ngoroge kumenyithia report yake hamuno makiria na ire yakorwo ikihutia kana igitukinyira rucini rwa umuthi ya governor wa Korea Nyamira John Nyagarama na uria warikia gukorwo agikihuruka mathaini ma rucini ucio ni governor uri rari governor Korea Nyamira niwe John Nyagarama ni akua kana ni akorwa akihuruka rucini rwa umuthi na akorwa akihuruka kumana na gukorwa agitorio ni murimo wa COVID-19 akorwa akihuruka mathama kuma thaa 10 cia rucini gugithie gugithereruka na akorwa akihuruka ari na ukorwa miaka 74 akogwa akoretwo ari thiini wa ICU thutha wa gukorwo akihiriria kana thutha wa gukorwo agitorio ni murimo uyu wa COVID-19 na kiambiriria-ini kia wiki ino nirio akorirwo agitwarwo ICU kuria arakoragwo agiteithiririo kuhuhia na mashini thutha wa murimo wa COVID gukorwo ukimwihira na njira nene. Ni governor wa kuria county ya Nyamira John Nyagarama na uria warikia kuhuruka mathaa ma rucini mathaini ma thaa 10 gugithereruka muthenya wa umuthi. Ha niho tugaga warahuka wi thayu tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ti undu wa kawaida. Ni mohoro maria maratukinyira megie gikuo kia governor wa county ya Nyamira John Nyagarama na uria wakorwo akihuruka ari na ukuru wa miaka 74 arakoretwo ari thiini wa ICU akirigitwo kumana na COVID-19. Ugu ni kuga tuthi na mbere na kwigita na tugaga kwigita tiguoya na kurigiriria ni kwega gukira gukihonia tugakorwo tugikimwendithiria kiuhuruke thayu andu a county ya Keneo tugakimahoera gukiumiriria kahinda gaka karitu kana ihinda riri iritu ria gukorwo magikiurwo ni governor wao. Tugithii na mbere nigetha tumurike maria mekerirwo ritu na njira nene thiini wa magatheti-ini maitu no ngorwo ngikunyita ugeni na njira ya kwenda nginya twaranirie kuharaniria ntigutua cira no ni kwendana maundu marathia atia by the way ukionera Senate ironie maundu magithie na njira hana atia kurari na tangatanga ironekaga we acio ni marari na murugamo wao murumu muno makiria mwena uyu ungi handshake ni ironire gukorwo ni ironekanire gukorwo kiruta wira na njira nene muno makiria marera sonko abai murume inoka ake nyabe ngorwo gekurithikania ate West Hill Shelters Limited aria ni endia mugunda na protein maragwitira protein kuria Juja Farm Kiambu County ni 50/100 na iriganitie na Mwireri Primary na Athi Secondary. Protein cie kundu kwenda mai thitima mathukuru thibitari na ceceni cia vrithi ni kundu uthite na mbere na njira nene tondu kwina ngari cia ukui wa muingi na mabarabara ni mega na ningi gwatanywo gukura makiria kuona barabara nene ya the Greater Eastern Bypass ni hingo irakwo sub county cia wavici cia county ni irakwo mwena ucio na thoko ni tanyite gukorwo igiakwo na iria rikihuthagirwo ni muingi. Thogora wa brotici ni ciringi 500 na ciina title deed koguo gutiri gutindo gietherera ati angaki maundu maingi avana mbeca ni ici ino title na kuona broti no ro muthenya na gutikire na marihi thimo kana namba cio cia thimo ni 0706 200 100 kana 0727 200 100 kana macerere kuria wavici-ini ciao Ruiru Town Gituamba Plaza 3rd floor kana Juja Farm Center gorofa ya mbere. Invest today for your better tomorrow. Aya ni West Hill Shelters Limited magikwirwo na tukiriaga thiguku mundu ni atigagia karu ucio ndugakirie weninire atukiingira thiini wa magatheti-ini ithaa-ini riri nyambere munyite ugeni muno makiria
kuhinga turahinga mwaka by the way niguo na gwiciria inyuĩ nĩ inyuĩ amunyaka muno gukorwo tukihost muthenya wa umuthi ni tondu ringi umuthi nĩ tukuregeria maundu mamwe tukoretwo tugika kuma umuthi koguo karibuni sana na nyambe ni muhe kanya mugeithie mwiroreri nigetha twambiririe kinjiraga uri ona maundu marathie na mbere twambiririe na thank you muno ngwambiria na gukiuga ona ni pole sana kuri andu a Nyamira County na family ya governor Nyagarama ni urisi warikia kuhuruka ni undu wa hihi gukorwo murimu wa COVID-19 na njuge njitagwo Elija Njoroge kururia MCA wa Ruiru Biashara Ward Kiambu County na chairman wa Jubilee Caucus Kiambu County. Ndina ikeno kinene muno ne wira mwega urarutirwo muthenya wa ira andu a Senate ni undu wa kuinukia governor uria wari governor wa Nairobi former governor watho nduri itheru wira watho nduri itheru ona riu ni ugire uria wari governor no wingire thini wa Senate wi governor ume wira iya ira arari governor umuthi ni raia na njugi ati ni turakenete muno no turakionire ciaca iria athire na mbere no itanakiaria muno ndeke mwecimu ambe akigeithia andu ini thank you muno ni ndo gutwita muthenya wa umuthi niguo hamaritwa makwa mwiroreri njitagwo na Hashon Gacuhi ni MCA wa ward ya Gatanga kuria thiine wa Gatanga constituency Murang'a County na onani wa mbere ni kwamba kuheana rabirabi ni ndo wa governor wa Nyamira County etagwo John Nyangarama ni arambite gukorwo thibitari kahinda na tukimenya no turagicirege ne gugisurvive no riu ngucio ni arakihatiririo muno nginya family yake ruta riboti rucine koguo ni turarugama na family iyo na andu a Nyamira County o ta ithuĩ county government na maundu mangi ni makoraga counties no ritu murucite CEO wanyu wa county koguo na andu a Gatanga ndĩmageithie muno rucine na ndimere tukiri hamwe na tukicuthiririe maria makiri mbere itu uhoro tocio mwecimu kururi aragweta wa county ya Kiambu riria turi ha last togire ni mistake ya happen kiambiriria Nairobi gukorwo yanda county ita county Nairobi ni mo maitho kana niho mundu wothe arorete mundu wothe guka kiburi wa Kenya bica itu twi bururi wa Kenya ni Nairobi na riria turakora twina marima na takataka na mundu wikira amindira na agacoka akehaka lipstick akenjwa kandikwo maundu bote mutwe na niwe mutongoria wa anake na iritu aria turorete iguru arucio turamaroria nako koguo nie ndingimwiguira tha rucini atathiete bata akwagirirwo gukorwo ainukite na ndacokere senate ngatho muno ni undu wa gwika uguo na no nyende kwira president witu hanini ndakae kuneana thirikari ya Nairobi ni atigire Nairobi Metropolitan Services irute wira mwaka uyu na nuthu tuone uria ngiruta ki ingiruta wira ni wega tukorwo na governor guku kana ni wega tukorwo na ya thirikari turore na bica ni anjite kuonekana within 6 months mundu ukana Nairobi ni arona kwina tofauti thank you ni tuko tukiaraniria ndeto icio thiini wa studio rucini rwa umuthi ningi tukiranie naguo twakiugana ena message kinegro wira naguo watho tugugika atia ni tugo tugikiurania haha ani tondu ru thaa ici rego rio kunengererio matamu macio kwa ihinda anyitire ni speaker koguo tugukorwo tugikimurika ndeto iyo no twambe tukimurike maria mekirirwo ritu muno makiria thiini wa ngatheti-ini citu undu ucio ndiwe urawona atia by the way hwaini twagicerwo ni gukoma tondu nginya tungirakionire uria gugukorwo gugithie na mbere no ngatheti ya People Daily irauga uria maundu marakihanaga na ngucanio uria irakiri kuria thiini wa bunge ya Senate ni tugukorwo tugikimurika ndeto iyo na uria governor arageririe gukorwo agitetera kumana na gukorwo agicukirwo kuhuthira ciringi milioni 297 gukorwo agigicierekeria mwena uria utakiagiriire ciari cia bursaries no agikorwo agicihuthira kuriha mawakiri o undu umwe na gukorwo akiriha kana mwari gukorwo agithie tirifo kuria America ni undu ungi wa maria aragomeirwo ni thitango yamo no kuringana nake araugire aca ni gwethwo ndirethwo ni gutiri undu tocio ndindeka ngoguo ni ndeto tugukorwo tugithie na mbere na kumemurika
na njira ndaya tukiaraniria rucini rwa umuthi. Riboti ingi ikirirwo uritu muno makiria ni uhoro igie Mukenya umwe na uria urakugumirwo ni thitango kuria America acia gukorwo akibanga thariko ta iria ciakorirwo ikivangwo iretwo with plotting 9/11 style attack in US. Andu aringi muno makiria makorirwo magikua thutha wa ndege iria igiri ciakorirwo igikigutha nyumba mwena ucio, nyumba iria ciakire ndaihu muno makiria na andu aingi magikorwo magigikua. Ane kwina Mukenya umwe no uri urahutithanio na gikundi kia Al-Qaeda na uria wakoretwo akivanga thariko ta icio kana arendaga gukorwo akivanga thariko ta icio na ndarakimenyaga ati kuri guothe arakorwo agicerera nginya na thimu site iria akoragwo agietha na honge cia ugitiri mwena ucio ni cia kimurumanagirira nake noguo akihakwo moko akoirwo akihakwo moko akiurire bururi ungi na agikorwo agicokio kuri America kuria riu agomeirwo ni thitango cia gukorwo akigeria gutharikira bururi wa America na njira nene muno makiria thariko iria ari njuru arenda gukorwo igicokerwo na ni arakihakirwo moko. Haha na muthuri ungi report yake ni tukimiguite uretwo Julius Wabua. Julius Wabua. Amakarume monaga maundu maingi. Arume monaga ngai. Ni ngai tuigua. Ati mukamaga banga na muiretu wake. Uga ni akunyitire kia hinya. Na akaruta wira igoti-ini. Na agatindikiriria na agaturini mwana uria agathi kwira jaji uria aranyitirwo ni papa wake kia hinya. Na agikorwo comfortable na akiona muthuri wake atwarwo njera na akiiganira na araikara miaka 10. Imagine mutumi mundu ati mwana ehubira karingiti kamwe ndire na thina no hathi na bene hathi na bira muturire wake ni bise hana atia by the way. Ucio ni unyamu wa kirathi kiguru muno na ono ndure amakia muno ri ni kuona muthuri uyu akiuga ati nimewachamehea nimewachamehea na makuje turudishe doa tuendelee na maisha ni wendo ngai riu nie kone tani hau ri ne kuga ti 12 tari ari twa Jesu na de menye ura gugetha ungi ura tungikarania nake ningireke nguire gikukiuga ona nyongiri ni gimaraga ahuthirire kairitu gaka ate kumenya kairitu gaka ari baithe kairitu gake na thakame ya muthuri uyu no mutumia ndari thakame ya muthuri ucio kana tiguo koguo ri ona nyongi ne gimaraga mwiretu ni agimarite riu mwecimu kururia ni araroriria rona atiriri tuhithirie baba uri ungituhe mugate wa muthenya ni undu wa undu atekite riu hau ni handu haritu muno na athuri tuturagio ni ngai niguo uguo niguo ingiuga na tuongerere hau tuge ati ndikana warikia ndarikia tuongerere tuge ati ni arekire iko kinene muno ya kuga ni amohera tondu riu ningi ona ngiraumire na gukunja na ekumohera ningi ucio no uthu at the end of the day gutire mundu ukuya mwana uria wake atuike wake mwana gutigwa uria wake na mutumia wake ugo ni aroire ikinya riega muno ni wega muno musiri wa gikare emenyereire tondu toko uria mwisori wa gitwarwo mosariti njehera mutumia yake aretwo Jacqueline Nzelani na ndiye kana ni ona tukiugaga mwezi wa njero giatire ngire kubohera ni andu ingi mangika uguo uturite njera miaka iyo yothe ti andu ingi although no kuri na akenya ingi ni makoo matari na kumenya ati mahitia mangi na mangiti mahitia maguthaka namo ungira mundu ni rape case yo ungatuka ndo rape ni case nene muno uguo tokona mutumia akirio innocent agwa ni kaundu geguthikario borithi ona itheru gathire ni uria kirakarite tha icio toko acokire kumenya wari horo munene uguo no andu ningi ni wega mamenye horo wa capital offenses kuga mundu enda gukuraga wanjire ni ukunjuraga ogire ni ukundip ni wa depu riu maundu macio mothe ni andu mamenye ni capital offenses na no ikuye njera nginya maisha maku mothe nginya gakua yo horo wigie macira maya uria mekagwo horo wigie wira nginya mundu ngegatuirwo maundu ta maya ri ni ona ringi tondu andu aingi ni njui aingi kwenda ingi muno makiria meku na matiagirwo korwo meku thina uria ukoragwo ho munene ri ni ati andu matiu uhoro wa macira na he mundu wetagwo muthigari wetagwo prosecutor na prosecutor agia gukorwo
na ungai thiine wake ri no akuhithie meno ria mabangite meno ria uraguthitanga na makuikie njera uture njera ubuthire njera utari na mahitia wikite tondu ni ona Odunga arauga very clearly arauga atiriri it was a conspiracy yari mubango wa mutumia na for prosecutor wa ku make sure muthuri ona ingira ki ingira njera itakiu kana hihi prosecutor akiendaga kuoya mutumia ucio agituika wake kana akiendaga gugiteithagia ciana iyo no ukirigwo atiriri ajende kiririku tondu riri capital offense ti otoguo mheshimiwa arauga ri ti horo wa itheru ne uthie no thie kiabiu karimo karia kera wanga kagwa niko kau gathiagu ugathie njera ugathi kubuthira ku njera ona toko no ngai urateithirie muiritu ucio ri muiritu aragia na ugia aragimara ri arona ni hathire uru ri arathie aracokia cira riko ri mutumia ucio no ntarare na batana muthuri ucio atakire mutumia ucio coketie cira mheshimiwa kururia ti mutumia ucio coketie cira ni mwari tondu mwari niwe wina thakame yake koguo hindi yo tuguikara na ciana citu ri tuciendage na tugacionia wendo na ithu turi athuri nigetha riri ona kungigia mucoroto ucio ri agoka hindi ria witoraga kuheherera wathira na majaji no tungia kigweta mheshimiwa uhoro wa jaji na gucokio nginya kwa cira kwa andu acio nao acio maragithitangani no igakuga ati hindi watuika jaji na wathomera watho ugitwira mundu cira eheria emotions tiga kwirwo Kamau ni araripire muiritu wake ukarakara tari uhoro wa mandu na twiri uhoro ucio tondu ndi akirigwo ni evidence iriku iraugirire njeru itari kuo hindi yo na uria makihotire go prove mwana muripe tondu mwana uripitwo ni mwana ona ndani ndi muno ndagitari muno ni ukumenya mwana ucio ni muripe na ni kuga judges aitona makarora andu aria maroha na maratwira matwira andu na watho na kihoto ataina emotions matekuhaicia cukari aya thank you ni njui ni riboti ngirehe wari mwari ona ni njui mwirore ndiui kana tondu tari uri mundu ringi no ugia atiri mutumia ucio nake ri thaici igukorwo agicokio kuo tondu ndari na tha muthuri ucio wake ikarite miaka kuma 10 mutumia yake no athia na mbere na muturire kawaida ona areke abuthire kuu na ni amenya ndahitite riu thaici ndakigirwo kwa agicokio uhoro wa mani ati guthitangithia mundu na mahitia na maheni na igoti rimenye ni maheni itagwo force prosecution agirwo gukorwo agicokio mena mwari marieri na nikio aramoheire tondu atangira moheire magirwo ndwara na macokio na evidence nene rari gotini muthuri uyu ni mwega ngoro ria hetwo ngadiri na andu aingi no ni haratuika atiriri mheshimiwa kururia ni haratuika aramire na kuinaina kuingi muno amakora hau njari aroneta marenda kumucokia ku akau thiini koguo ni aramakire ingiuga atiriri ingienda maranirie na ona maranirie ri otogu mheshimiwa kururia rauga ri emenyagirire utuko gatagati akagurumuka akamenya atiriri ari ogiterenge-ini kiriku okiria andu no aria no na kwenda kugurumuka garia thathita ri akibange wona taru no etikire tha ici tondu imagine miaka 10 utari wona riwa ri utari wona njari guti undu aregete no ni gukinya handu amenya atiriri andu aya ngwenda kumeta nugu no andu aya ri turugwo menda kunjikari no nguikara nao hau niho kumikira ki decision wona ikaikara no tha icio tumuhe riri kahinda ambia hil hani thu no tuweka iri twekane karekire wega muno tondu hindi okeragwo nginya uria gaguthi kugari karioka ari omwana tondu riu aiko no hari mwana munini mwana ona taremenya koguo nginya gucokia makinya na kuga aca gutiari uguo narekire wega thank you haya tuthie na mbere na maria mekerirwo ritu gatheti-ini Njonyaga ni gukorwo akiheana mutaratara wa maundu maria kana uria akorirwo akiuga akua ukorwo akiuga uria kenda ukorwo wikwo akiuga ndakanagurirwo thuti njeru iria igikiraga imwe yayo ihurwo vathi ni muru uria mukuru bethe ni gugire akiuga agithikwo hakuhi na gukawe na arorio kirima kia mbere uguo no wega muthuri ni ndakwiga ari mwa akiuga uria ukienda koguo toro thiini wa gatheti ya Daily Nation ndeto icio cia muthuri ugwitwo mutigaire Njonyaga uguciona page 13 na njira ndaya uria akorirwo agikiuga gukorwo ni ugekoretwo akiuga kana egaya hindi iria akire muoyo atanagikua
na agikiuga ndagatinde akigurirwo nguo njeru thuti imwe yake ni ho ikakorwo ikihurwo bathi by the way mundu ekagirirwo akua niki muno ugakora nginya andu marahothani nginya mundu atarioka kuma America mwana wathire America ri ni hindi aroka akiuga uria ithe aguthikwo na ithanduku ria goro andu matihe kwa satha ici twikirici maci we mwezi wa Njoroge andu marore aciari na marore andu aya thini atumia ndigona ria matehotete na tuge gikuo ti kindu giitheru no ta guciarwo na ni celebration ya kawaida na ni yagirirwo mundu agagikungwirwo ona gukua gwake o ta uria aciarirwo na watho ni witikiritie mundu guthikwo uria ekwenda na nikio gukoragwo na indo nginya ta will ati we uria gathikwo ungiuga cinwo gacinwo kwandu mauga magathikwo nyumba he mundu uria athikitwo nyumba na guku githi nyumba thiini na angi mauga mathikwo hahanja na to ni gwaku ri na niwe wagurite ri na niwe wagiakite ri nduthikwo uria kwenda thikwo nyumba mathame to rutikiri undu na thuri ni mambitikirie nginya kwega ya thikwo ici ndu horo wa migaira naguo ni urehete thina giko kiuga wakua ni wora uhoro wa maundu maingi thutha wa gikuo ri ni tuguthie tumenyerete ona nituronirwo ni covid ni yatuthomithirie ithomithia inene muno ati ona gutire mundu ririo ni hiti ithuothe no turithikwo whichever way no turithikwo mundu no agispell auge riri auge ni uri ngienda guthikwo ngwenda guthikwo ndorete kirima gia Kirinyaga ngenda guthikwo ndorete Thome ngenda guthikwo ndorete Kianda nigetha mundu wothe kana ndorete Thome nigetha mundu wothe uri ukaga kundu guku akamenya ndikuo ona ndiki ndirima riu maundu ta macio andu kuri andu masperagi no ni wega undu uria urangenia wa Njunyaga ri ni ati ndari na maundu maingi atigire family mairumi na inge na ki no kugweta gwetete maundu maria me make maria mamukonie we akua ndori thina uria ari ho kabere ri ni nyamu iretagwo irumi mweci mwakururia ati guku ingigakua Kamau wa Njoroge ndakana kinya guku we Wanjiko wakwa ndukanahike ko bari angania ai ndukanadue mugondo ndukanendio he mundu wite mugunda wake ndukanendio na ni manduri wendio na mugondo ucio wiru muruti na rumuruti ni ukona gutikire magwa muno riu akirigwo ungiteithia family atia na ugire ndukanendio ndukanoe rudi mundu ndakwandika wiro o toguo gukiugite ukandika maundu maria ungienda no ndugatige maundu mairumi na ngathika cia ngoma cia gutura unyitite family yaku thank you mundu akwa ndanathiuge ati ugeni ucio ti ugeni uri ucokagwo wathi ugeni utaso ni kuhuruka na guthie forever riu menye uri atiga andu aku ino gatheti ya Nation horo ri wikirirwo ritu muno makini horo wigie kuhagurwo kwa governor Mike Sonko MCAs maugire ni ainuke thutha wake gukorwo agithie kuria thiini wa Senate aragikindirwo na kuragituika nima ni akiinuke ndagirwo gukorwo akiri governor na kuragituika riu menyonyo iria governor akiri nayo na madrama maria turite namo riu ni magikinya mwisho na gutikiri undu ungi ni aragikorwo ikionio kamurango ni tuko tukiria ndeto na warie muno makiria wa mwita gavana mwite uria wari gavana wa Nairobi uria urari ucio ni former governor nikirona wandikirwo impeached ona mathaa maigano na ti mathiru andu igua no aya ona icio urari gavana riu ira ragithire gavana uria urakiri gavana ni sawa no riu niguo ndukahuthire cigo nyingi ri mwite Sonko uga Sonko ora cio tukiutenderia muno makiria uhoro igie ngumo ya Odinga kana Raila Odinga na kiama giake kia ODM gukorwo ikioneka aterathie na mbere na gukorwo ikiura njira kana akiaga hinya munene ta uria akoretwo naguo thutha gukorwo agithie na mbere gute itiganite kimwe kana ica ikuhi kiri kuria Msabweni tugukorwo tukiaria ndeto yo tugithie na mbere nyambe ndikiririe na The Standard ira nawe ikirire uhoro wigie kuhagurwo gwa Sonko ritu na njira nene muno makiria na ndeto igagitenderio karatathi ga keri ga gatatu ga kana na ga gatano ni tondu ti ndeto huthu icio uhoro wigie gutuma mbeca hatari na marihi undu ucio ni ugukorwo githira kuma January oko ni enda gutumira mundu mbeca ndugeterere January ngiri gucoka na thi tondu itire hagio kindu kuma January
kuma 31st turacokerera mutaratara yari haria mbere ona magoti ni magukorwo magicokerera kuri andu aria mandikitwo maria makorirwo magikieherio uguo andu makorwo magithagathaga January yahota gukorwo kiara makiria na andu makorwo makihinyiririka o kidogo thiini wa The Star uhoro wigie ngucanio ya Ruto na Raila yahota gukorwo igithie na mbere kuria Western thiini wa iturwa iria ciragitigirwo theri kiria gya kuria Matungu na Kavushai ni tondu mutongoria wa ODM Raila Odinga ni agikorwo ikiuga ni gukorwo agikiruta mundu korwo agikiruga Nyamira deputy governor Martha kwa uko na githurano ko mena deputy governor actually ko gutigo ko kwina githurano ni tondu nowe ugukorwo akie deputy governor ukorwo akio Nairobi ni guo uko kwina kio tondu gutige na deputy governor no okorwo IBC ni go confirm ore deputy governor ni resign de ka ndari riu no menya hundri wona hata kurehe ari mwari ona resign no kuya governor togo ikwirwo ya ofisi na ariho musara uri arakiri naguo kugituika ariko mahitia maria makorwo ni ati ni uru muno guringiriria mundu tekwenda wira umuringiririe wira tondu wa mbere ukana mwitio na wa keri nta gutari mundu ungi ungiruta wira ucio na wa gatatu ukorwo ataina motisha wa kuruta wira to ni gufoso arafoso riu ni ambe eyugire no arute wira ucio na wa keri agikorwo ni ma ndarizainite na ni akire andu a Nairobi ari kuhinda riu riothe na ni kiera gitumaga akirutithagia andu wira wa mthemba ucio my take ni ngiuga atiriri former deputy governor ndamwita former onake deputy governor wa Nairobi igathe onawe guku ungitira wira mweri mugima guku wambaga kurugamirio mucara waku ugacoka ukaheo kindu gitagwo notice to show cause gitumi kiria gigutuma wage kurugamia wira igathe ehereire gite kiuri ona tutagutire tukirora maundu maingiri watho ni wigatite igathe ni undu wa kurira wira makiria ma mieri 6 koguo ri by default ni mufute negative ni undu wa kurira wira mieri igana 6 wa keri ri twina mundu witagwo speaker ni woroya hatamu iyo mieri 2 wa muira thirikari nene imenye kana niyo incorporate Nairobi kana tondu ki watho ri the national government no yo county government nemirani ni watho ni constitution no yo county government nemirani for example hidiria Makueni yarehete thina ri ni kwari na petition yarehetwo ni governor thirikari nene yoe county government ya Makueni nemirani yaheanetwo ni Kivutha Kibwana na riria monire maguthie na njira iyo ri igikinya haria nginya president akiuga aca reke twambe tumahe another chance no riu ati oro another chance tondu gutikire governor na gutire deputy munene witu wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta twakwihoya witikire national government itongorie Nairobi tuone igicenjia uguo irathi guicenjetie tondu withini mieri 6 ri bara ni cikiritwo rami mathibitari ni marakwo kwina mubango mwega thini wa Nairobi koguo tutikire tutuhoe president na thirikari yake moe Nairobi tutaguthie tugithura governor ungi sawa ndie woni waku ni uri kumwiroreri gururegie maundu macio turakiaria na gutuika igathe ndari aneana marwo no ko no akiuga thutha gukorwo akiurira wira mieri 6 korwo tuga ati kwina kaundu we hau uguo thoko ni akithire unpaid leave dekene to gukorwo tugiotera ndato tuone kana study leave no agikono to mawira-ini kambuni-ini itiganite turakimuona aca titirenda kumenyithia andu uhoro wigie kindu gigwitwo Water Life International ni tondu yambe gikuria kana ihiwe ni ukoretwo ugithinika ni tondu wa mai by the way mai ma kunywa mai ma kuhuthira mai tungita mai matheru tiga kumaka ni tondu Water Life International riu ni mokite na kihonia ni kambuni iria hurani hari weji wa mai ma borehole go Kenya na East Africa na kinyagia umuthi ni makoretwo menjete makiria ma borehole 1,100 guku Kenya na 700 thiini wa East Africa na uhoro mena uhoro mwega ni tondu ni marakurihera kana magagwitikirio korwo ukiriha o kahora moke magutoforere mai nawe ukorwo ukiriha o kahora hindi no ya corona no retwo borehole malipo pole pole riu dwagirirwo ni komakio ni mai protein yaku mugunda-ini thukuru-ini factory-ini kana mucie-ini imagine ugitoforerwo mai ma borehole urihage o kahora
nikio gietereire na nayo raini etana kinene hamwe no koragia ati urerwo ati weterethi wa mweri umwe ta mieri wekinye kuria Ruiru town Waterlife building kurigania na Rally Market na kana umahurire thimu kugerera 0722 730 626 kana 0721 800 151. Waterlife International, we know water is life. Atikiri rutagaja maini utoro na undu mwega no gukimetha nigetha ugiture wire ndi customer wao oho na makire Ruiru kuria ni ndi MCA. Okay. Na actually ndi na gathire kao kanini na nimeja mai na ruwa muno na muthenya umwe mai makoima ugatigwo kiria kahora ogo ti andu agutengenia customer wao ti andu amaheni ni andu ama ni manyenjeire ni ni undu mwega mahuthagira kanyamu kara jigwa akamuti gathiraga uguo te haria mai mari gathiruka gukara mamba ndonie mamba mathima kamuti gathiruka uguo haria mai mari wacoka makenja ona ni wambere kunjira ati na guku tukoragwo thi ni kuri iria ria mai ni ndioi to ndakimuragie mai marauma kuma umothe mai kinya andu makiuga riu ni twakinyira iria na nima makiuma mai maingi muno na mai matheru na ni megukuna ningi megucokanga matwaro rabu mathambio na wambie kunywa haya leo ni ukongeria ho ni ukwaria na mheshimiwa nigetha agikugeria mwena ucio maraga ni akoirwo akiherera wabici thiini wa gatheti ya People Daily na arabakorwo akiuga okorwo kwina murimo moru muno guko bururi-ini murimo kireta wa corona ni murimo wigie kindu gigwitwo ungumania na nginya ndaikia drumeni yakwa ni ndirona undu utoro ekirirwo wega uria kwagire thiini wa BBI andu ni mangirendire kuona mawatho maritu muno makiria magikirirwo andu aria makoretwo na ngukumio uhoro wigie ngukumio bururi-ini na miario ya maraga akiherera wabici no uria akoretwo akiruta wira ungiuga atia tuge ni thengio kwi maraga ni undu wa kuruta wira mwega ni aronanirie ni mundu ungirugama na musimamo wake thina wake ni ati aria marakimuthiurukiirie ri matiramusapotaga thirikari ndina mu support na majaji mangi ni mahakagwo o acio maruta wira nao na njuge ni tukunda ona chief justice uria guka akorwo mwega gukira ucio na guhoro wa ngukumio ni undu wagirwo kwambio kuma kwi Wanjiku utana kinyo nginya kwi politicians o Wanjiku uria uheanaga ciringi 50 he muthigari ngukumio gutire nena nini yambagia oguo o aria mahakanaga niguo werwo mwana thukuru oneo no ngukumio ona yo wetagia kindu nigetha uteithie mundu ukora nginya masifu metagia 500 sifu mwenyewe muthigari ona guteithia ndangiguteithia free of charge ona Wanjiku wa kawaida ndangiguteithia ta ukuri ni kindirona ona kwi Wanjiku ugietha kura ukwamba kurio ni kiwi na kio iyo yothe ni ngukumio na ni kuri thina ungi munene wi andu aria maroaga na ngukumio na ni borithi na DPP na andu a EACC ukorwo ndakwirite hindi ingi haha no akorwo mheshimiwa Gacuhi ni muthigari wa CID wa mutuma akanyite Kihumo yite bilioni 1 cia thirikari na Gacuhi arihagwo ciringi 50 mweri ngikwira we no wite Gacuhi wite muthigari uyu we uyite umwire atare musara wake wothe nginya gakua na mutumia wake na wa family yao ciothe yuro maita umurihe ona mbia iriku o icio na ciro ucio ni mano ukurira ukwaga wira na magura makagura nginya jaji magura nginya mawakiri kwagite wigiririku nginya wa jaji nginya wa mawakiri ni thiku ici mawakiri ni mararehwo nginya mbeca ciaku na makaria na matirakwira maria nginya cia andu makuite watigirwo taitu ni mundu agakua wakona family ndiramenya ugacioya uguo ngukumio ni undu wagirwo wariririo kuma micii nginya guku bara-ini kiugo giaku kiegie miario ya maraga no uria koretwo akiruta wira riu arekiherera wabici murugamo wa maraga gutiri mundu taraui tondu araficagia akafici nginya munene wa bururi akimwira kihoto kiunago taki mugete koguo uhoro wa maraga gutiri mundu taraui na ti murugamo wake urari very strong na ni undu wa witikia wake ona wa kanitha yo yake ya SDA otogu mheshimiwa kururi arauga corruption tariu niona ingenda ku address corruption thini wa county governments thini wa county citu Wanjiku twinake eciragia mbeca ciriagwo ni muteti no hindi twagire county governments hena andu angi metagwo technocrats hema minister hena ma chief officer hena andu amoko hena ki wambiriria procurement hare he mundu wa kuris kire LPO kana kuris requisition arisa requisition ati agagweta Gacuhi
ndenda ukare turehe computers na ndenda kuri requisition amba gukwira atia ena undu arenda agathia twarithitie ugakora mundu wa kire wa procurement ugakora ucio ngi kindu kire magaciringi 5,000 ri gikoma 10,000 cigana 15,000 ona kindu kiu na hatiri handu muteti arokira ugakora atiriri ona ngiugaga atiriri na no njuge ha openly ona riria muteti ari ya mwecimu akururia na riria muteti ari ya gari ndire kwore kanjura ri ari ya gacunje ga 10 no riu haha ri gatiria gwa 10 iria gwa 200% tondu mariana raini tukiheririo horo wa mbeca ri tuheragirio nigetha itige kuriyo no matiamenya atiriri mathi gwikira githiki ngingo ki andu aria mema wabici koguo ni wega ona andu acio mema wabici mamenya atiriri ni tumenya ne mariaga na ni tumenya ne maiya mbeca muingi makiye na ugekerereku na wanyitwo ri umenye kioho na faini ndungitiria haya sawa mathaa maitu marathi mainikiriirie ni twaheo ndeka cigana ona no tutanaikiria nigetha tucokerie ndeka icio twaheo muthi na twairu tuheo nyingi to ni muthenya wa mwico na ni Christmas ni muthenya wa kuhinga tugithie Christmas uhoro wigi son kurawo ni atira bunge ya senate noroni ugitwarithio na njira hana ati wa mbere Sonko ni ateteire wega muno o tore mundu ungi angiota gwetetera na njuge county assembly ni he mahitia yekite ni ndironire to ni ndina experience ya ku impeach ithu tu impeachite governor na akainuka na gatwika raia utoguo ni wega muno hindi ura impeach governor mwambe mwike public participation magite mathigoti-ini no icokio no iteanirio yothe to ni wega andu aria mathurite Sonko umere ni muramu impeach public participation na mwe signatures ucirehe ku bunge na ndionie mero matire wake ni turonire ni uraingiriirwo ni siasa nyingi muno wakora andu aria akiereweke maraugaga ainuke andu aria atangatanga aruto marauga andakainuke na ni kwi mundu marathomairwo count by count abuse of office ukaigwa mundu urauga ati no ndaina mahitia na guti mundu toyo na mituira Sonko arai nayo abuse of office ni gutumira office ya governor wa city ya Nairobi uru ukamitumira tare gwaku mucii ukamitumira tare gicagi uri na njuge ngiongerera njuge ati magavana mena mutugo muru muno nona Kiambu niguo mekite hindi ya kwina impeachment ukoya ma MCA ukamatwara mukawa fulani ukamahingira nigetha kwirwo gutiuma na andu na kuu ni gukiga reke ngwire speaker ataraga andu aria methiini na wewe MCA ugutwaritwo Mombatha ndungiuka kuga ati gutirari na numbers thiini tondu ndurari kuo ukwamba kuria urari ku tondu thiini wa special motion mundu othe airwo ni gukorwo thiini ona kaba uvutage we online uria Gideon Moi maravutaga no ukorwo wi thiini na njuge uguo amwoire akimeheria hau no ho athukirie mangikarie thiini wa bunge mangethanire na aria maramuruta na hii ni angiahonokire hau no ri weheria andu aku othe speaker aput kiuria ekuga the eyes have it ati mundu wa kuga no na gwitu no gwathire gwitu itumatwaritwo na ikuru uguo ri speaker ri oragia ni cigana na ai ni cigana uguo ri wenda ko wina andu akura ni wamenya piu piu wina andu maige thiini wa bunge no riu uguo kurathire ni process ya watho na ithuĩ tikiingira maundu ma Nairobi muno no tukiuge ati milioni ciragwetwo 240 kindu wamenya thina uria wi guku mikuru kwa Njenga na Salamu iria Nairobi mundu mwati ni aroya ciana atwarage murimo na mbia cia muingi oko ni uhoro wa ma ni maitia manene muno haya ngioka kuri we twambe tuikirirwo hanini ni tuko tukimurika ndeto yo na warie muno makiria ona tukionaga uria kura iragikirio kuria na cirari cia none cigana na cia yes irakire cigana nyambe ngumenyithia ati West Hill Shelters Limited aria ni endia mugunda na broti ni maragwitira broti kuria Juja Farm Kiambu County ni 50 by 100 na iriganitie na Mwireri Primary na Athi Secondary broti cie kundu kwina mai thitima mathukuru thibitari undu mwe session ya vrithi ni kuru guthite na mbere ni tondu kwina ngari cio kuiwa muingi na mabarabara ni mathondeke riu ningi hena barabara nene ya the Greater Eastern Bypass iria irathie na mbere na gugiakwo o sub county kana wabici sub county ni irakwo mwena ucio na nginyagia thoko iria andu othe marigithiaga thuguri thogora wa broti ici ni ciringi 500 na ciina title deed na kuona broti noro muthenya na gutikire na marihi mahurire thimu kugerera 0706 200 100 kana 0727 200 100 kana umachere kuria wabici-ini ciao Ruiru Town Gituba Plaza that floor kana Juja Farm Center gorofa ya mbere
Invest today for your better tomorrow. Aya ni West Hill Shelters Limited magigwitira broti kuria Juja Farm cia 50 by 100. Twabe tukirie ni tugukorwo tugicokereria oro hanini ndugathie kuraya. Kameme TV. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Oro muthenya wa kiumia kwambiriria utuko thaa 4. Nitucokaniririe njung'wa citu tunyihie huai thiini wa tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo. Torunge tuthathaũre maandĩko matheru tukindĩre ituge cia wĩtĩkio. No, ngĩkorwo umenyete you have zoe, God kind of life. Ukiraga ukauga rũciũ I am more than a conqueror. Nyitanĩra na ndungata ya Ngai Pastor Kim. Ni oro muthenya wa kiumia utuko thiini wa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ tabarĩra gĩthima kĩa muoyo. Nairobi yagairwo igithira riu nayo Kiambu igaitwo ni kuinekerera irainekerera no ndukamake tondu he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Mwireri Primary na Athi Secondary ni kundu guthiete na mbere biu tondu kwina nginya ngari cia ukui wa muingi barabara njega pio na kwina mae thitima mathukuru thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofisi cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi 50 by 100 ni ngiri 500 na ciena red titles na marina Christmas offer kuria wagura uraheo thimiti mehuko 20 ya gwaka foundation. Kuona broti ni o muthenya gutari marihi macerere Ruiru Gituamba Plaza gorofa ya 3 L20 kana Juja Center first floor. Thimo ni 0706 200 100 kana 0727 200 100. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Thank you muno makiria ni twacokereria nigetha tukorwo tugitiriha tungirondeka ciganona nigetha tukorwo tugitiriha na cimi wala twina muthenya wa umuthi thiini wa studio citu na tutana muri kohoro wa sunu kwa hari no ndungi we yumiria mwecimi wa Njoroge uhoro wigi ithurano nini rirathiaga na mbere na ngwiciria we umwe wa aria magirwo gukorwo makihurirwo ruhi ni tondu wa kahawa kurathiri atia mbaye ndenda kwira mwecimi wa Gacuhi ati ndarahe gitio umuthi thiini wa kiama kiria kirathana kia Jubilee kirarugametie andu kaunti-ini nyingi ithurano iria irarikwo na Kiambu County kuria nie ndi chairman wa Jubilee ni turari na githurano kuria Kahawa Wendani kuria mwecimu wa Cyrus Omondi ahurukire na turari na candidate wa kiama kia Jubilee brother yake witagwo Kevin Ochieng andu marauga ndangicinda na Jubilee hi iragicindwo kuria kungi ta Murang'a County Karuheni ndiracindwo Murang'a County no nie gwakwa kuria ndi chairman nie ndinacindwo uratigiriire na wona candidate wakwa aracindire muthenya barigisi iratarwo guti na mundu igoti-ini na riu MCA mwerũ ni ngwenda kumcongratulate wa Kahawa Wendani ni Kevin Ochieng brother ya Cyrus Omondi na njokeria andu a Kahawa Wendani ni ndu uria maiguire ihoya ritu twita Jubilee macokio mundu witu na riu ni tukumutira wira o wega na nie ni ngumunyita guoko ndita chairman wake thiini wa bunge na ndimuonia wira ihenya na tumuteithie maundu meguteithania uguo ni ngwenda mungurire gacai ni arutire wira mwega kogwa mwecimi wa Gacuhi na ni ngwenda gucongratulate mwecimi wa kururia ndiramuonire hau na hau thutha wa mwecimi wa kuria magicokeria Kevin Gatho na ndonire gesture njega muno by the way harari na gesture njega muno Baba Sharon na Kevin na kururia na mwecimu wa kuria othe marokire hamwe marera na atiriri asiyekubali kushindwa si mshindani na maretikira
na mara shake hands na mwenye ameshinda nini ndeiguru na maretikira atiriri asiyekubali kushindwa si mshindani no ndinona handu marathiathiire Baba Sharon abohorere ndidaria ndinona handu maraugire atiriri Baba Sharon ri nieguthiathirwo hanini muhotani ri ni muhotani na niwe witagwo Kevin Ochieng. Congratulations to him. Njokerie congratulations kuri Esther Mwihaki, the new MCA Gaturi Ward. Ne minji no wega ni kiama abotige ne minji mama na eka undu kire siasa ici ri cika undu ciagirwo guthomithia kiama gitu kia Jubilee na wabe cokerie mwecimio kani mwahokerwo Gaturi ka muti tutiri ahote tondu hihi meriririe mangoro citu amwe ituri marari kwi Esther as a person tondu hindi ria gwathirwo kunegotiatwo uhoro wa uri ukurugama na giti kia na kura na tigiti wa Jubilee he handu harehire thina na nie ngimenya tondu matiaheirwo kindu gitagwo a fair play no anyita matiaheirwo fair play no taguronire nginya ODM kiria Msambweni ucio roire ri ari wa ODM agekwo kendo wita unyama thini wa gisiasa political animosity thini wa Msambweni no aroire ki ni aroire giti koguo ni itekwera gutinda tondu itegutinda ngenda kumenya ati ni ati ari Esther Mwihaki congratulations ni MCA wa Gaturi urutire andu agaturi wira karibu sana bunge ya Murang'a na ne togukuonia wira o toguo korori arauga ne kuonia Kevin Ochieng wira na ithu no togukuonia na kiama kiu roire na kiori ti andu matire andu ti kiama muno tawe weza person makurute kenyogere Kihumo ndamenya ari kururi enda gucoka twere kukimuka Jubilee niwe kuwa kaundu ka bata muno hau nyitire muthigi mwecimwa wa kuria Gatanga ati andu mamenye ati kiama gi bata muno na kiama nikio giathanaga thiini wa bunge waingira bunge andu agaturi matinathura kiama gitu kia Jubilee no maramuthurire iri-ini ya Jubilee riu nero ni mwecimwa uyu tondu ti wa ruling party ucio ni ta opposition na ndangikirwo committee cia thirikari ucio ni undu raia matiwe maundu ta macio no nie wakwa wakahawa ndani nginya riu no ke na ingire finance budget planning na tuike tia na tongoria na rikara mwena uria mwena point of order thini wa Murang'a itu assembly ri tutikoragwo na minority party tondu matikinyite threshold koguo kiria mekaga ri ni kwacoya macoya gimakauga atiriri ni tukurutithania wira as an affiliate party wa Jubilee no nyita koguo tukuturio Jubilee na nginya 2022 ri tukuturio Jubilee njeru thiini wa bunge aya ndena tuka thiini wa Senate Governor Sonko arari na macira mana maria maramugomeire na cira wa mbere ari uguriigie ukorwo akiagarara gatiba ya bururi na andu aria maravotire yes marari 27 andu ano marari 16 eri matina korwo magikia kura sakaje uri mwe manene muno ni uri muno korwo wi senator wira wa senator ni korwo county na governor arutwo ni wa county iria aroraga acoke age guvote kwa guvote ni kuga ndramenya kana we yes kana we no mo ne mahitia senator ni ofini agirwo guvote haya macio mothe yathitango inya na cirathirio ro uguo 27 na 16 awege ya gatatu 27 16 yaguri kwaga mitugo na wege ya ukorwo ya wagarari wa mawatho irari ya 27 na 16 koguo kurari na uige muno wandu aya maramuhagurire thiini wa bunge no ni turoni uhoro wigie tanga na uhoro wigie handshake kiruta wira na njira nene nie undu urangenirie makiria ri no nginya gukorwo mundu wa oppose wa gwitikira na wa kurega na nikio hingo ciothe gukorwo na speaker akauga atiriri aria maretikania na uhoro ucio ri ni mauge aria maregana na uhoro ucio mauge ni hau no nginya iyo ni kawaida tondu ti mundu wothe gikwendera winuke tondu gitikia gavana gona igwe kuinuka ri toguo Sonko inukire ri ni bara no gwikire uguo o hau ageretie mwecimwa wa Ititu ri ona ke no riu mena hare ndona magicoro katuni marieri me handu maikarite handu makira na oria wanjoreire ri na naguo gacoro ndu aramunyikire guko na ukana guko ngore koguo ni kiringenda kuga ni atiriri county ya Nairobi ri
nĩ tũgerie mũno tũmĩmenyerere na tũgĩthurana na tũrera andũ aitũ a Nairobi mũgĩthiĩ gũthurana rĩ as you go to vote menyagai mũrathura mũndũ hana atĩ tondũ songo kĩmĩtugo rĩ au nĩ yo nĩ zero mĩtugo ndararĩ ũetwari ũhoro wa ma tukiona ũhoro wĩgiĩ ira ũrĩa maũndũ marathire Mheshimiwa Njoroge na ndagĩka ĩmwe ũrĩa niĩ hĩndĩ ndĩrĩũragira maũndũ macio thĩinĩ wa Senate yo gwakwa nyũmba rĩ hena ũndũ ũmwe ndĩrĩũragia ũhoro wĩgiĩ ũgai formula ya ũgai wa kĩgĩna ũrĩa athigithirie andũ na nĩrona acio nginya maracokete mwena mũndũ kwa sababu ndĩroga andũ arĩa amwe na wa ODM aingĩ ona nĩ iguaga mũndũ agwetwo kamenya ona tawĩte Yesu kamenyo ni yes no no igwa nginya andũ gwitũ aingĩ arĩa rĩngĩ tũngĩciria no masapoti nĩ ndwagĩkũi kijo kĩ Nairobi gĩkiuga aca ikiuga atĩrĩrĩ nĩ siasa cirathakagwo hwaĩ siasa tondũ o weta mũndũ ona nĩ niĩ ndamenyaga ng'aniĩtwo mũrũkomien etwo nĩtũramenya ekuga no ti tondũ Sonko ndehĩtie nĩ tondũ nĩ Ruto amerire ndakaume na waitwo Orengo etwo akau ni amenye kuga yes tondu retwo ni Raila oime uguo ni ciaca irathaka ona ni mahitia muno senator agima 47 na nominated marigite ku implement hakiri ciao thiini wa bunge na ni marihagwo mucara ma implement hakiri cia andu angi ni kurania bururi uyu wathagwo ni ciaca ingenda gukunina na ihenya ri nguoya tho ciaku na aria mari akwa tunyitane tukunine uguo niguo guthiite thini wa Senate Senate inyitanite ODM na kanyitana na party ya Jubilee koguo anything kaundu gothe ka Jubilee da ko implement kara favor ODM ODM iroka ihenya muno go support na nikio uronire ya bill ya revenue ri ira ina thina muno tondu hau ri how ti Jubilee ne kugia mileage Jubilee ne kugia mileage na ODM de kwenda Jubilee geke mileage na nikio wonire hagia na githigithigi kiu twanyita no hindi iria mareheria mundu wa Jubilee gitiini they are very quick tari gurie ri tukirikia governor uria wa Siaya uria wasevirwo ni ODM uria wasevirwo ni ODM wasevirwo ni ODM wa ODM angiarehirwo ri no angiasevirwo tondu angiasevirwo ni Jubilee na sevo niki ni ODM koguo ni turona ni siasa irathako na ni turetikira ni wega tugire horo turekie ni tondu wa mahinda ngiuge ni wakigeithio ni Nesh kuma kule Gatundu North na wageithio ni Simon Mwangi wa Next Level na ndona Maina wa Limuru na mutumia wako nake online metagwo Bethi Wanja ngina engineer Bogo no marakuona na tuonagwo ni andu aingi na njire andu wa biashara wodi thengio muno ni ndimwendete muno Merry Christmas ni twakuonana na mwaka mweru mwega na andu marikane gwikira mask na andu aria matai na wina na kanyamu kahe mundu tai na kindu etha tugateithania andu aria kurumarorwo na aciari na ugithii handu karikana kwina murimu wa covid na tuige Ngai mbere na maendeleo no twathi na mbere maendeleo tukaria na uhoro wa mu January thai twambe turie thiguku na andu twicokire Ngai gatho ni undu wa ihinda riu riothe atuhete ona mwaka twarikia wega ni kuri andu marenda ta mekurikia mwaka matinarikia na asante sana na ayo ni thengio ni gwitwita so kwina ma MCA ngiri ta igiri na andu na meta asante sana na ni ngwenda gucokeria andu agatanga ngatho muno na ndimere ni thengio ni undu wa kanya kau mahete ga gutungata thibitari ya Kiroro no turatwarithia na mbere koguo ni kurika gukinya January riu ni hindi ya likizo na njoke ngeithie andu aria mangonie muno ta mutumia wakwa hena andu angi metagwo MG Jose Mheshimiwa kule utawa wakiri Edward Muriu na Mheshimiwa Duati wa Ngugi othe mugeithike muno na turutire andu agatanga wira na andu amuranga wira na mwisho njokerie Mheshimiwa witu Irungu wa Kang'ata ngatho tondu mucio ni uria arehite wa mbeca cia CDF cia World Development Fund ni uraingirire BBI ni riu ni tumenya uria tukwitukia BBI yahituka tumenye ni twanyita bahati yagwa ni twathira twacoka ukombo-ini uria thank you muno Team Kororia no akinyitwo wakeni ni ya bũrũri wothe thengio muno makiria hau ni hotugote team wa umothe tuma na Mheshimiwa na Hassan Gacuhi na tuma na Mheshimiwa Elijah Njoroge Kororia thengio muno makiria ni tondu wawe wakinyitanira na ithuĩ rucini rwa umothe nyambe ngumenyithie
ati West Hill Shelters Limited aria ni dia mugoda na broti ani maragwitira broti kuria Juja Farm Kiambu County 50 by 100 kurigani na Mwireri Primary na Athi Secondary. Broti ci kundu kwina mai na thitima mathukuru thibitari na police post ni kundu guthite na mbere muno tondu kwina ngari cia ukui wa muingi na mavaravara ni mega guku ni kundu kuratanyo gukura tondu varavara ya Greater Eastern Bypass ni hingo irakwo sub county cia wavici ya county ya Kiambu irakwo guku na nginya thoko ya muingi ni ratanywo gwakwo thogora wa broti ici ni 500 na ciina title deed kuona broti ni o muthenya na hatire na marehi mahurire kuri 0706 200 100 kana 0727 200 100 kana macerere kuri wavici-ini cia Uruiru town Gituba Plaza that floor kana Juja Farm Center gorofa ya mbere. Invest today for your better tomorrow. Ngatho cia mwanya wa Ngeci wa Kariuki akorwo akiingira nigetha tutiriria wange no kwa hinda riri tuthie kwi DJG nigetha akorwo agitutukaniria kiasi. Kikura